mahinda maya ma muthenya wa umuthi ni ndirenda guka ni geta twaranirie kana ni ndoka ni geta twaranirie kigo kia ngai ngoretwo ngiuga kigo giki ni kiri sama na ni kiri na ni mugate wa muoyo na nyambe njuge njitagwo Pastor Jane Mugo na Jesu ni murata wakwa kigo kia ngai kirathia thiini wa Jeremia 15:19 na kirathia gikauga uhoro wa kucokerera ngai kana uhoro wa kuhunduka kuma kuria we ungikorwo uthiete kuma kuria we ungikorwo ware watiganire na ngai kwaya gukorwo kwi handu wiguaga ni hatumite muraihaniririe na ngai na kigo kia ngai kiroiga atiriri hunduka uke na kuria ndi hunduka ucokerere ngai hunduka uke kuria ngai aikarite nigetha utige kumuraihiriria tondu arauga atiriri tondu wana wa hunduka ri nake ni egukuoya agucokererie ni egukuoya utuike wake ni ndo ngai ndateaga ati tondo ndateaga ari amaikarite kuraihu no ni endaga mamukuhiririe ndenda gukwariria muthenya wa umuthi ngwire atiriri sukuhiriria ngai cokerera ngai ni tondo wona wacokerera ngai ni ugukinyanirio ni ngai na ni egutweka murata waku ndagukurekia na ndakuriganirwo niwe ndirenda gukwira atiriri hunduka urore na kuria ngai ari ni aragwita aragwita gakwira atiriri mwana wakwa mwana wakwa uka tiga guthie kuraihu tiga kundaihiriria uka mwana wakwa na tondu tayari ri itikira nawe kugaruruka itikira kuhunduka uke kwi ngai nake ngai e hau ni egukuoya ni egugucokaniriria ni egukuoya ni egugucokia mucii kuri kiria giatumire muranwo nake ri we withondeke utigane nakio kiria giatumire uraihiririe ngai ri we wicokaniririe nigetha gitigane utigane nakio nawe ucoke kwi ngai na wacoka kwi ngai ri ni egukuoya uguo niguo aroiga araikara agitwiraga ni egutucokaniriria ni egutuoya ukawoywo ni mwathani tigana na maria matumire muraihaniririe tigana na maria matumire ngoro yaku iname tigana na maria matumire wiigue ni wehia ngai tigana na maria matumire wiigue totangienda ngai tigana na kana ni mundu waririe agituma umene ngai tigana nake kana ni undu wa kuhingire ukeigua no umene ngai tigana na undu sio kana ni mucii waku waritohire ukeigua no umene ngai tigana na mathina maya uka uhunduke ucoke kwi ngai hunduka uke hakuhi ukuhiririe ngai we wiki tondu ngai aroiga atiriri ni ehariirie gugucokia nigetha utuike wake na wona watigana na maundu macio ri uturanie undu uria wi bata undu uria utangirakaria ngai uthie na mithiire iria ingikenia ngai uthie na mithiire ya gwitigira ngai uthie na mithiire ya kwenda ngai uthie na mithiire ya gucaria ngai uthie na mithiire ya maundu maria tu mangikenia ngai nake ngai ehau ni egukuikara hakuhi nawe ndagukuraihiriria murata wakwa kiugo kia ngai kiroiga atiriri utigane na maundu maria me magigi tigana na maria wekite waya gukorwo wathiite ukamaramara ukaiya ukaria maheni ukaeka maundu me magigi mbere ya ngai maundu me magigi ni maingi muno maundu me magigi we ni umoi maundu me magigi maria matangikenia ngai tigana namo uka ucokerere ngai uka uhundukire ngai nake ngai tondu hau ni ehariirie gugucokia ni ehariirie gukuoya ni ehariirie guguthambia ni ehariirie gukuruta nguo iria i magigi ni ehariirie gukuruta nguo iria itangimugocithia na ni ehariirie gugwikira nguo ya ugoci wake ni ehariirie gugwikira nguo ya riri wake ni ehariirie gugwikira nguo ya gikeno giake thutha wa gutigana na maundu maria mataramukenia na thutha wa gutigana na adoni thutha wa gutigana na maundu maria mari muhuro wa riuha bururi ni uyu witu ri we na maundu maingi muno maundu mataragocithia ngai maundu ma kuhoya ngoma maundu ma guthie kwago maundu matangikenia maundu maroneka ni kindu kiuru no ngai aroiga atiriri bururi uyu ri tungicokerera ngai ri ni egutucokia tungitigana na mehia ri ni egutucokia tungitigana na uhoi wa ngoma ri ni egutucokia ndirenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi uka ucokerere ngai uka wike ta ngai uka ukenie ngai ngai ni ehariirie gukuamukira na guguthondeka utuike mundu mwega utuike mundu mwihokeku utuike mundu muthingu
Mungu na muthenya wa umuthi ndenda gukwira atiriri tondu we ni we ni uraririo ni kigo kya Ngai otora kiranjaririria gukire wiharirie guikarania na Ngai na wokira waikarania na Ngai ni ugutigana na mehia tondu Ngai endete mundu muthingu ndenda gukwariria tuhoye nawe muthenya wa umuthi nigetha uhote gwikata kigo kya Ngai ndenda ugie ucokere ihoya ri thutha wakwa Ngai otore uturaga muoyo muthenya wa umuthi ndoka mbere yaku ndoka nigetha unjohere mehia makwa ndoka nigetha ngwihugurire ndoka nigetha njiketa kigo giaku ndoka mwathani wakwa unjoe nduike mwana waku uthambie undute nguo cia giko unjikire nguo iria theru na wae koguo mwathani ngumonogo cina githio ni ciaku na ni thiini wari twaria ithe rĩa mwana na rĩa roho mũtheru. Amen. Na warĩkia kũhonoka thutha waku gatomba ndĩrenda ngũkwĩra atĩrĩrĩ no wethe kanitha wa Ngai ũrĩa ũracario Ngai ũrĩa ũrahoywo Ngai na mana roho wethe harĩa ũngĩthiĩ na wanjie kũhoya Ngai na wanjie gũikara ta Ngai na Ngai nĩegũkũrathima.